nete na kinya thimuni yakwa na thimu yakwa ni muya ni guko ya kinya thimu ya mutumia ya kinya thimu ya mutumia ni ndera kwa no aigo go message ku nyethe rete nginyirite ona emwe gikimuria riu ni ndu ikina thina watwika ciana ni iragira indo cia cukuru ni kurabinda ngije message yonge mirange ona kwera kuona mucemanio thaa 5 andu moke bakigira ciana cia kogu ndoka ndoria riu ni ndu ikina thina kwa atwika atiriri ni mundu agira indo ciake eke atia akiumire no ndakiurangia ndorangia bau ugu nderwa cukuru ni kuonania ni kubingwa ya bingwa no ndo gitumi nderwa anga thirikari anga nira marasi muno angete matina social distance anga matina ndui no warro akiona boko kirona mathina tondu na ciana tharu iracoka tikanira mwiboko muno ati ni gwikara mithenya mingi tondu ona cukuru cia cia thirikari tikana cibangite tondu na ndina cukuru ndiraciona ona cingiro ndiraciona tikagukwibanga cibangite na gutikira thimongerere ona kimwe nuona koguo tiga kwarasi tu ringi thukuru ta ici cia bonding ituike ni cia thira nigetha thirikari ikigie na kira na arumiria ingi ndiona bena kiboto gia gutuika ati ni matuma thukuru ta ino bingwe tondu nyitira andu maingi na andu maumite nginya Meru andu maumite nginya Mombatha na moka kuthomera kuru undu wa gutungata kwa mona magitungata we ura mona magitungata wega kongo kwa thirikari ni ruthie muno ona akora ringi no gweka ati ni maranirie na mwalimu mwe ni maranirie mamenye wa mangopata uso problem ino na mauthie monekana ni thina uriku mangibota guteithia cukuru nayo tondu binda mamina thukuru thiini wa community ino ona muno mena ringene ne maringite mwana jiwa kawaida tondu kindu kia mbere andu maingi mekuthumbuka muno na thukuru ona nigetha urete guku kuro gitumikira wonete nigetha urete mwana kundu kuriku kundu guku kindu kia mbere kia ndathoma ba ni ati cukuru ni ta kuthira thira mwena wa secondary ni ta kuthira thira tondu binda yugo form 1 eno kana form 2 eno kana form 3 eno kai watigara andu amangi ma primary koguo ni kuona secondary ni ekatia ni athira ura tutena amenya kana twirwa atiriri kagwetera kuoneke wona murimu ubura kuthie cukuru ni gwekatia ni gucokeria koguo ni kwatwirwa mapema ni gatukupote kwa twibariretie mundu athia kere cukuru kuria kwetha kundu kungi riu ni werwa ugire mwana na ndura be wakiriasi ni anguga ni kaigutuma marwai tukethe cukuru maundu acio kari kanina mo complete na rukuroneka ena batara mbeca na kindu kia mbere ngi ni mweranire mukira na atiriri tubeca twakwa ngucoka kuribaga tondu ni murimi munini ngucoka kuribaga banini akiona ukinya kwa ngorende katia gwenda arikia riu ni ono wakimwa koguo ni kuonania mwana waku na njira ingi gutima ndo acugurikirwo mwena ucio tondu binda kuima marwa nawe ungithi waga cukuru koguo kwambia kuthio kathuka no ambia gutigana mwana uthio kathukume mbeca nigetha wambe uribe cukuru uwe maru na bire runa na uri tironeka